na amanyitikia hinyare makimera tuma mbeca tiro fulani na thigari ni ihetwo maundu macio mothe. In fact, he ni mandikire statement. They have submitted their M-Pesa statements to police. Icio ni sikoneana uria wekirwo no ruhare ndoigwa at first case stalled even before investigation started. The police officer neither took the victim's statements nor visited the scenes of the crime. Tiro na mbeo matumire ri ya cokire ikimenyekana ni ya kirabu kimwe gikimbo. Kimbo ni juja kana Ruiru no go ne jujanga riu thigari marauga atiri ni turathuthuria no kai guguthuthurio miaka igana we mwario wa ndeto cia borithi egwitwo Muciri Nyaga ni arareganire na uhoro wa ati cira ucio ni wakuire akauga thigari no irabuatirira cira ucio ndukuite no tungithie kuria ceceni ya Juja ya DCI kuratwika thigari cia DCI cia Juja ni maregete kuerera utwiri ucio kana gwika uthuthuria tondu mena guoya metereire kuwathwo ni anene ao uria megwika cio ndeto ni twarikia hau kando ri bloggers ri andora mandika kuria mitandao-ini ri na maafitha a borithi ogitiri ri matiraiguana tondu kuratwika atiriri kuria guku Mount Kenya ri ni kuri kiama gitagwo the Bloggers Community Association